Thoko-inĩ ya mahiũ ya Matu kaunti-inĩ ya Machakos, endia mahiũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrehe mahiũ thoko. O ta endia, agũri maumĩte ng'ongo na ng'ongo. Kwa mweri faida kuma ngiri 40 gũthiĩ na igũrũ. Ira nĩ na mbũri 62 na ũmũthĩ nĩ ndendia ciothe iciathira. Thengia ya gũkorwo magĩikara kũndũ kwaraga riũa inene na gũtauraga mbura ya kũigana, aikari a Matu makoragwo mebangĩte na mĩciĩ mĩingĩ ndĩagaga mahiũ marĩa mateithagia arĩmi hĩndĩ ta ĩno ya kĩmera kĩa riũa. Biashara yetu sio mbaya. Nyakati zingine hatuna pesa za kununua hizo kamba. Nyakati zingine tukawa na pesa tukanunua tukalete huku tukuuza. Gatatũ na gatano nĩyo mĩthenya ya thoko, agũri na endia makiuma kaunti-inĩ cia gatagatĩ ga bũrũri, Nairobi, Mandera ona Garissa. Siku hizi juu ya ukame ni mbaya sana, maji hakuna, changazi mnaona kinakuja, hata wa biashara wakuji sawasawa juu ya jua. Biashara ya mburi Tijoru ni kwa sababu mimi natoa mbuzi zangu msituni Garissa, pande ya Garissa. Aingĩ a endia matabanagia thogora ya mahiũ mao mĩkĩra-inĩ ya barabara, amu kĩharo gĩa thoko ĩno gĩkoragwo na mũhatĩkano mũnene wa mahiũ na andũ. Saa ingine unapata kuna hatari sana, wakati unapiga bei unapewa pesa, ng'ombe bado inateremka huko, zingine ni za kisirani nataka kungonga watu, hata watu wengine wanapotezanga pesa huko, wengine wanajeruhiwa huko kwa barabara. Mahiũ nĩguo mũthingi wa bata ũrĩa aikari a gũkũ mebangaga naguo nĩguo gwĩthema na ng'aragu. Ona gũtuĩka gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgomagĩrwo nĩ riũa ihiũ na makĩria ona arĩmi makaga gĩa kũgetha kuma mĩgũnda-inĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a gũkũ metiragia ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgomera matũũra mangĩ na njĩra ya kwendia mahiũ ta maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Matu kaunti-inĩ ya Machakos, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.